Kristo
ciana icio nĩ cigathire St. John's Kanitha nĩgetha magĩe na gũthoma hamwe na arĩa angĩ makĩharĩrĩria kũigĩrĩrwo moko. Mũciari ũkorwo wĩ hau wĩna mwana ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩreka mwana ũcio akorwo akinyĩte gũkũ kanitha-inĩ thaa 2:30 nĩgetha magathiĩ me hamwe. Ũgakĩre twana kũrĩa gũkũ St. John oe makuathi St. John magathiĩ marĩ hamwe na mathoma gũkũ kanitha-inĩ ũmũkĩrie tene nĩgetha magakorwo marĩ a kũnyitanĩra na arĩa angĩ. Hena imenyithia ingĩ gũgakorwo na ũrori wa maitho ũrĩa free check ũrigiti wa maitho wa tũhũ kũrĩa Msati opticians nĩo menaguo, na ũrĩa andũ magathiĩ nĩ gwacibwo wenderwo mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 7 Jumaine nĩ tarehe 20. Harĩ na imenyithia ingĩ ci haha. Famĩlĩ ya Mr. and Mrs. Nicholas Njoroge Kayubu nĩ maratũria mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre nao nĩ gũkorwo mwana wao Francis Kopa Njoroge ena ũrigiti na nĩathĩnjirwo maitho na nĩ maroria mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre nao itega rĩa gũteithĩrĩria mwana ũcio. Itega rĩu rĩ kũrĩa Kagera mũciĩ kwao kwa Kayubu thaa 8. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Famĩlĩ ya David Karanja Gatũra nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa David Karanja Gatũra kana Wanyama Mimi. David Karanja Gatũra nĩ mũriũ wa nyina na George Gatũra. Nĩ maroria mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ thaa 9. Mathiko magakorwo kwao Mahĩndĩ kwambĩrĩria thaa 5 aramithi mweri 12. Nĩtũramenyithio mũthuri ũcio nĩ mũthemba wa Theri wa Kayũ. Hena gĩkuũ kĩngĩ tũramenyithio. Famĩlĩ ya Richard Gĩcũhĩ Wainaina nĩ maratũria tũmatwarĩre gĩthomo ũmũthĩ kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gwĩtwo kwa baba wao ũgwĩtwo Richard Gĩcũhĩ Wainaina kana ithe wa Mbithe. Matitwĩrĩte mathiko nĩ marĩ gũciarĩ mathiĩ mũndũ ma kũmenyithio ũmũnyaka. Kwĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Famĩlĩ ya Stephen Njenga, famĩlĩ ya Stephen Chege Njenga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Stephen Chege Njenga kana Salim wetagwo Wameri. Wameri nĩ tũmũĩ nĩ mũthuri ũratutagĩra andũ wĩra wa kũmatwarĩra indo haha na hau na kũmũtwarithia wathani. Kono kũrĩa mũciĩ Mũkũi wa Maria Mega nĩ maratũria mũndũ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya na magatwĩra mathiko magakorwo me Juma mweri 13 onake ararĩ woteri wa Fatma Kayubu. Kũrĩ na notice ĩngĩ kuma kũrĩa African Church of Kenya Diocese of Mount Kenya South manyitanĩire na Bishop na Retirement Committee maratũmenyithia atĩ ũmũthĩ mahinda maya tũrĩ gũkũ kũrĩ na service ĩrathiĩ na mbere kũrĩa ACK Emmanuel Kĩrienye ya retirement ya mũtungatĩri wao ũgwĩtwo Reverend Francis Karanja Gathe. Service ĩyo ĩrathiĩ na mbere mahinda maya. Kũrĩ na harambĩ na nĩtwaigua mahoya-inĩ. Kũrĩ na kana tũrorete gagwĩtwo Ruth wa Hinya. Ruth wa Hinya nĩ amenyekire ena mũrimũ wa kanca ya thakame nĩ wa kũrĩa Gĩtuamba na Kanyũmbũ na famĩlĩ yake famĩlĩ yao ya George Gatata kana JJ nĩ marathiĩ makaranyitanĩra na mũthenya wa Kiumia. Harambĩ ĩyo nĩ marera mbiro nene ya thibitarĩ kũrĩa Aga Khan ya milioni 2 na mwana ũcio nĩ arathiĩ thibitarĩ o agateithia mũthenya ũmwe agathiĩ ũcio ũngĩ chemotherapy nĩguo mbeca no cikorwo cimakĩria milioni 2 kũringana na ũrĩa kũhana. Tũgagĩtĩkĩra kũnyitanĩra nao mũthenya wa Kiumia o mũciĩ thaa 8. Harĩ na marũa haha kũmetanĩra mwene wa mũrugwa nĩ kũmũra he marũa make. Monica Wanjirũ Njenga ena marũa ma Monica Wanjirũ Njenga na make mahana wa Mbũri Kĩmani na Peter Kamande. Gũthiĩ na mbere na
itu twacukiriria nĩũndũ wa gũtũthomera notices wega ihinda rĩrĩ welcome teacher Captain Faith nĩgetha tũtwarithie hau mbere arie on behalf ya department ya ciana. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithio gũtũtigithĩtio tũgirĩtio kũhutania no gũkwa kwĩcitana nĩ ũhoro mwega nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩ ngwatanĩro. Ndĩ mwega nĩ honoketio nĩ Mwathani Jesũ wĩikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro ona gĩkeno ũhoro ũcio wa kũnyeterera. Na nĩ ũndũ wa ũguo harĩ department ya Sunday school nĩ tũkwenda kũmũgita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mark's Mũkũri. Wa mbere ũrĩa Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmweke tũkaheo mũthenya ta ũyũ nĩ tondũ to mũhaka tũheo. Nĩ tũĩ kũrĩ hĩndĩ kanitha ũtarokagwo, nĩ tũĩ kũrĩ hĩndĩ Sunday school ĩtarokagwo, na rĩu nĩ tũĩ atĩ ona rĩu ciana citiroka ciothe mokĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩrĩa kĩamũrĩtwo gĩkorwo gĩgĩũka ihinda ta rĩrĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ arĩ na njĩra na nĩ arathiĩ agĩtumaga njĩra nĩ tũgĩcoka twĩone rĩu na ciana citũ igoka ikahoerwo tondũ ciana hoerwo tũgathiĩ kanitha mũkũrũ. Na rĩu nĩ tũkwenda kũmwĩrwo na kanitha mũkũrũ nĩ tũrahana ta tũraiyũra tũgĩ-keep distance, na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na manene ona igũrũ rĩa ciana citũ. Tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra ona gũtũ-support. Twambĩrĩirie na kĩama gĩa kanitha nĩ tũ-support-ĩtwo ona nĩkĩo tũhetwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na Akristiano arĩa manatũ-support. Nĩ tũrĩ arata a Sunday school gatagatĩ kanyu, amwe me gũkũ ona amwe matiũkaga ona matirĩ hĩndĩ merĩga kanitha nĩ tondũ amwe nĩ kũrwara marwarire, no maririkanaga atĩ nĩ twarĩ ngwatanĩro nao marĩ arata a Sunday school mathiĩ na mbere magĩtũnyitagĩrĩra marĩ o harĩa marĩkoragwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũrakĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa inyuĩ mũtũrũngaga, inyuĩ mũtuonagĩrĩria, inyuĩ mũtũteithagia kũmenyerera ciana icio, nĩ tondũ ona magĩkĩra bara na kũrĩa rĩmwe nĩ tũkwaga gũkorwo tũrĩ ho, no makĩria bara ya mbere, no ya kerĩ nĩyo rĩmwe ona magĩkĩra ona gũmĩra magere mwena-inĩ. Na nĩ ũndũ ũguo tũgakĩona wĩra ũcio wa ciana ti witũ tũrĩ aika. Thengiũ kũrĩ aciari ona thengiũ kũrĩ arĩa mamenyagĩrĩra ciana icio. Angĩ nĩ tũĩ makoragwo na cũcũ wao, angĩ makoragwo na andũ a wendi mwega, na ciana icio no ciũkaga gũkũ ikenete. Nĩ ũndũ wa ũguo rekei tũthiĩ na mbere kũrũmbũiya ciana icio ona ihinda ta rĩrĩ maikarĩte mũciĩ mũno. Angĩ nĩ mendaga gũka kanitha na angĩ nĩ anini mũno na no matũrandũraga, no rũtha tũheani moke gũkũ kanitha. Rekei tũmateithie ona tũmaririkanie tũcunjĩ twa Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ona arĩa marĩ kũu angĩ a cukuru merĩga tene ũngĩaingĩrire agĩthoma na ndathomete rĩngĩ gũgĩcokwo mũciĩ weciria nĩ athomire na akĩrĩkia. Na rĩu ciana icio amwe ona wamoria ticha wao etagwo atĩa nĩ mariganĩirwo. Nĩ ũndũ wa ũguo rekei tũmaririkanie tũmaũndũ tũrĩa tũngĩmateithia, ona tũmaririkanie ta verses cia Bibilia nĩgetha matigagĩtuĩke a kũrĩrwo mũno, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ona inyuĩ maũndũ maingĩ marĩa twathomire hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini nĩmo matũtũragia. Tũtũraga tũririkanaga tũcunjĩ twa Nikodemu na thutha ũyũ tũtũrĩte tũthomeirwo mathomo haha na mau tũtinyitaga, no ũrĩa wathomire hĩndĩ ĩyo nĩ ũtũraga ũririkanaga ona ũkaririkana ticha wanyu ũrĩa wamũthomithagia kũu oimire kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ Mũrang'a kana no gũkũ, ũkaigua nĩ kũririkana mwarimũ waku ũcio wakũrutire gacunjĩ kau. Rekei tũtuĩke arimũ a ciana tũrĩ kũu mũciĩ nĩgetha tũrũgamie ciana citũ wega, ona ciana cia neighbors, na ona rĩrĩa magacoka kũu kanitha-inĩ no gũthiĩ tũgathiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Mwathani. Niĩ thiĩ chairperson wa Sunday school, chairperson nĩ Rosemary Kusimama. Ũcio nĩwe chairperson wa Sunday school na nĩ tũgĩtungataga ithuothe tũrĩ wĩra wa Mwathani, tũrĩ mũgũnda wa Mwathani, tũtungataga tũrĩ hamwe na arimũ, tondũ arimũ acio mekũrũgamĩte nĩo kamiti ya Sunday school. Hatirĩ kamiti ĩngĩ ĩthuragwo, no ũguo arimũ othe kwagĩa na ũndũ wa kwarĩrĩrio nĩo maikaraga thĩ na makarĩrĩria maũndũ ma Sunday school. Na nĩ tũkoretwo na arimũ matakoretwo magĩũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Twĩna nyina wa hwaĩ, ticha wa hwaĩ, ticha mami wa Faith, marĩ na maũndũ magĩrĩtie makorwo magĩũka ihinda rĩrĩ. Ona ta George wa Gatũra mũthenya ũmũthĩ tũtikĩrĩ nake na nĩ twaigua maũndũ
andũ ciana cia thani wa mũndũ ici itingĩhota kũgũra mbathi, na ithuĩ tũkĩrũgamia wĩtĩkio tũkiuga kana nĩ mbathi, kana nĩ Nissan, kana nĩ ngari nini, kana nĩ Uber, kana nĩ nduthi, iria ti ngari. O ũrĩa Mwathani agatũrathima tũhote gwĩka nĩ twĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgeka indo iria cianoerwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ ciĩtĩtwo cia department ya ciana cia wĩra ũcio ikoragwo ciigĩtwo wega thĩinĩ wa account thĩinĩ wa CIC na nĩ ciaraga. Nĩ ũndũ wa ũguo ti kũrĩo, mũtikoige atĩ twaigire mbeca bengi irĩagwo, itirarĩo, icio nĩ gũciara, nĩ account ya gũciara. Na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya ũndũ ũcio no ũrĩtuĩka wa gwĩkĩka nĩ tondũ nĩ ũndũ ũrũgamĩirio itoya, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ mũthenya ũmwe ũndũ ũcio nĩ ũkahinga. Ũmũthĩ no tũkĩage gĩcunjĩ kĩnene ta kĩrĩa twanakorwo tũkĩoya, tondũ mbeca icio tũigĩte nĩ tũĩ nĩ nyingĩ iheanĩtwo kuma mũhuko waku na wakwa na wocio ũngĩ ũtarĩ na ithuĩ haha ũratũthikĩrĩria akĩrĩ handũ mũciĩ. Nĩ twĩtĩkĩtie ona twaga kuoya gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa mũgũtwĩkĩrĩra gĩkabũ haha, tondũ no gĩkabũ gĩkũigwo tũrehe twĩkĩre kũringana na ũrĩa Mwathani agũteithĩtie we, nĩ tũkuoya tũturanĩre na icio ingĩ. Na wĩra to kũiga kũu CIC nĩ tũĩ atĩ kwĩna wĩra ũngĩ, kũrĩ na quotas irĩhagwo, kwĩna ya diaconary, kũrĩ na ya diocese, kũrĩ na ya deanery, na kũrĩ na mabataro ma gũkũ mũciĩ, tondũ namo no mothe no nginya magĩthiĩ na mbere. Ona kũrĩa kwĩtagwo nĩ tuoyaga gĩcunjĩ tũgatwara, twagĩa na bata wa kana nĩ tũthiaga na gĩcunjĩ kĩu kĩnini. Nĩ ũndũ wa ũguo ũrĩa Mwathani egũgũteithia ũguo nĩguo twĩtĩkĩrĩte ũtwĩkĩrĩre hau gĩkabũ-inĩ, na tũtikũiga gĩkabũ na harĩa thutha tũkũiga oro rĩu, nĩgetha thutha wa mahunjio tũrĩrehe taiti citũ na tũcoke tũhũthĩre mũhothi wa kwĩyendera. Nĩ ũndũ wa ũguo ndagĩka ĩno nĩguo tũkũheo gĩkabũ, people's wathĩnie harĩa nĩ tũkũdereka ũrĩa tũgũka twĩkĩre indo icio haha, kwaya makĩinaga rwĩmbo na tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere mũgĩtungataga hamwe na ithuĩ. God bless you.